Matũũra-inĩ nĩ maingĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia arĩ nĩ hamwe na mogarũrũku marĩa president akorirwo agĩka ndundu-inĩ yake ya a minister. No mbere ndaya reke twambe tũmũrĩke matemo ma mohoro. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mohoro matũũra-inĩ. The Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. President William Ruto kwendekithia andũ angĩ ikũmi ndundu-inĩ yake ya amĩnĩsta, ana ao arĩa atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM. Our collective ambition is to turbocharge the performance of our economy. Mũtongoria wa bũrũri kwanĩrĩra maũndũ mũgwanja marĩa arenda makinyanĩrio kũhũrana na ungumania na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Mũingĩ bũrũri-inĩ kũheana mawoni matiganĩte igũrũ rĩa arĩa mendekithĩtio kwamũrwo ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta. Nĩ wega mũno makĩria o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, President William Ruto nĩ arĩkĩtie kwendekithia marĩtwa ma andũ 20 arĩa arenda mathũrimwo na kũigĩrĩrwo kabirũ na mahĩtũkio nĩ mbunge mehĩtithio ta minista erũ a thirikari yake arĩa mahĩtũkĩtio kũrũgamĩrĩra minista ministry 21, Musalia Mudavadi agĩtaranĩrio ho amu nowe ũtarũgamĩirwo wĩ kana ũtarũgamirio wĩra ta minista mũnene na mũnene na minista wa maũndũ ma na nja wa bũrũri. Gatagatĩ ka arĩa mendekithĩtio nĩ arũme 14 na atumia atandatũ. Gatagatĩ ka aya andũ ana nĩ a kĩama kĩa ODM arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Gũthukio na nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM John Mbadi, mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri na nowe mũmbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi, anini erĩ a mũtongoria wa kĩama kĩa ODM arĩ nĩ ũrĩa warĩ ngavana wa Mombatha Ali Hassan Joho na ũrĩa warĩ ngavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Gĩturwa kĩa mũnene wa watho gĩtinendekithio mũndũ thutha wa ũrĩa ũrendekithĩtio Rebecca Miano kũria president amũhe wĩra na wĩra na rĩu endekithĩtio ta minista wa ũgendi. Na atongoria na a kĩama kĩa ODM nĩ amwe a andũ 10 arĩa President William Ruto amũrĩte ta a minister thĩinĩ wa iturwa ngũrani ndundu-inĩ ya a minister, akĩanĩrĩra marĩtwa merũ ma arĩa megũkorwo ndundu-inĩ yake ya a minister. President William Ruto ningĩ nĩ amũrire a minister atano arĩa mararĩ ndundu-inĩ ĩrĩa erĩgĩte gũbunja, ĩndĩ amamũra ministry-inĩ ngũrani na iria na ĩrĩa mararutaga. Mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ĩyo kahinda gatarĩ kũraya. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩanĩrĩire makinya mũgwanja marĩa atanyĩte gũtacũkia itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ciĩko cia ungumania o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Maya arĩ mamwe ma mendekithia ma marĩa Gen Z mombĩte mũthingi wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ruto ũrĩa ũkwaragia arĩ thingira-inĩ wa iregi augĩte mĩbango ĩno yothe ĩrongoreirie kũrehe wĩigĩrĩrĩki thirikari-inĩ na macũngĩrĩrio kũhũrana kaimana na ciĩko cia ungumania bũrũri-inĩ. Mwaũra wa Gunya ena riboti ĩno. O rĩngĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩanĩrĩire mũbango wa kũhingia mamwe ma mendekithia marĩa makoretwo makĩũmba mĩthingi ya mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Mamwe mamo arĩ gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki thirikari-inĩ, kũnyihia mahũthĩro ma thirikari ũndũ ũmwe na kũhũrana na ciĩko cia ngukumio bũrũri-inĩ. I have this to say to Kenyans. I have heard you, and I have heard you clearly. Akĩaria arĩ thingira-inĩ wa iregi, mũtongoria wa bũrũri augĩte nĩmegũtabanĩria mũgarũrũku watho wa ũira kũhĩtũkĩra mbunge ya bũrũri nĩguo kũhanyũkia mĩhang'o ya ũthuthuria wa macira ma ungumania. Gũkinyanĩria thitango na ũtuithania wa macira mothe megemaine na ngukumio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6, ũndũ ũmwe na gwĩka mũgarũrũku watho-inĩ wa kũgitĩra aira nĩguo kũhotithia mũingĩ wa bũrũri kwĩyumĩragia na kũheanaga riboti cia ngukumio matarĩ na wagagu. I will be proposing amendments to the Evidence Act and the Criminal Procedure Code, among other necessary legislative amendments to all statutes relating to corruption, to expedite investigations and prosecution of corruption and economic crimes cases, and provide for their conclusion within 6 months. Igũrũ rĩa ũũ, mũtongoria wa bũrũri augĩte nĩmegũtabanĩria mũgarũrũku watho wa kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩguo gũthingatithia njĩra cia waragania harĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, gũkũ agĩthingata mbunge ya bũrũri kũhanyũkia ũhĩtũkia wa watho wa gũthaitĩra maabitha a thirikari kumana na kũruta mawĩra ma thirikari. The aim of this measure is to provide an open and transparent public procurement platform which gives open, real-time and end-to-end public visibility of public procurement from advertisement to award of contract and to whom it is awarded and what amount the people of Kenya will pay. Na kuona kaingĩ rũhonge rwa magoti rũgwetagwo ta gũkorwo rũrĩ mũhĩnga harĩ mbara ya ngukumio, mũtongoria wa bũrũri nĩamathingatĩte kwĩyumĩria na kũheana ihinda rĩrĩa macira mothe ma ngukumio marĩthikagĩrĩrio na gũtuithanio. It is essential for these institutions to provide a time frame to the people of Kenya, because that is what the people of Kenya want, within which proceedings shall be concluded and the same timelines clearly communicated to the public. Mũtongoria wa bũrũri ningĩ nĩahinyĩrĩirie mũbango wa kũũmba watho mwerũ wa kũramata njĩra iria ihũthĩkaga harĩ kũrĩha makambuni ma andũ kĩũmbe iria ithondekaga indo iria itakoragwo igathĩkĩirwo igoti rĩa VAT nĩguo gũthaitĩra mũbango ũyũ kumana na kũhũthĩrwo ta njĩra ya kungumia mabirioni ma mbeca cia mũingĩ. I will be working with Parliament to provide a legislative and regulatory framework to make this process transparent, open, and accountable, with a view to reducing this huge public expenditure and direct savings from this exercise to the productive sectors of our economy. Many persons have been... Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na rĩu atongoria na a kĩama kĩa ODM nĩ amwe a andũ 10 arĩa President William Ruto amũrĩte ta a minister thĩinĩ wa iturwa ngũrani ndundu-inĩ ya a minister, akĩanĩrĩra marĩtwa merũ marĩa megũkorwo ndundu-inĩ yake ya a minister. President William Ruto ningĩ nĩamũrire a minister 5 arĩa mararĩ ndundu-inĩ iria erĩgĩte gũbunja, ĩndĩ amamũra ministry-inĩ ingĩ ngũrani na iria mararutaga wĩra. Kĩmani wa Ngũnjiri ena riboti ĩno. Ikereka rĩa kerĩ rĩa President William Ruto rĩa kwamũra andũ angĩ ndundu-inĩ yake ya minista nĩ rĩgwetereirwo na hĩkĩkĩ nĩ ya Kenya, makĩria thutha wa gũkorwo gũkĩrĩkana atĩ nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ kũngĩmenyekanire kana mwena wa Azimio nĩ ũkũingĩra thirikari-inĩ. Just hold your horses. Dalili ciothe cironanĩtie ũhotekeku wa kĩama kĩa ODM kwenda kũingĩra thirikari-inĩ na gwĩkĩra mũkonde ũhoro ũyũ nĩ kwamũrwo kwa andũ angĩ 10 ndundu-inĩ ya maminista ũmũthĩ, na harĩ acio atongoria na kĩama kĩa ODM nĩ mamũrirwo arĩa nĩ mũmbunge mwamũre John Mbadi ũrĩa wamũrirwo ministry-inĩ ya kĩgĩna, mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Wycliffe Oparanya agĩikio ministry-inĩ ya Thothaitĩ na onjoria nini, mũrunawe ũrĩa warĩ gavana wa Mombasa Hassan Joho akĩheo ministry ya wenji wa mahiga ma goro na wonjoria wa maĩ-inĩ, na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Opiyo Wandayi akĩheo ministry ya hinya wa thitima na maguta. Their willingness to set aside partisan positions and interests in order to join a visionary partnership for the radical transformation of Kenya is a historic gesture of their patriotism. Mweke ũyũ nĩ arawonire harĩ ũngĩaheo nĩ Kenyans wa kũingĩrĩra Azimio one kana no akue andũ amwe nĩguo opposition yage. We shall not participate in or support the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, because this is a betrayal of the Kenyan people. Ona gũtuĩka President William Ruto akoretwo akĩhinyĩrĩria wĩgiĩ kwamba thirikari ĩrakuruhania ciama ngũrani cia kĩũteti, ciama itiganĩte cia Azimio arĩ nĩ hamwe na Jubilee, Wiper, NARC Kenya na DAP Kenya citinaheo kanya harĩ ndundu ya President ĩrĩa rĩu ĩrĩ na andũ 20 gũkinyĩria rĩu. The opportunity we have to work together across political lines, across different divisions, is much more greater than the challenge and the crisis we have in our hands. Should any of our members opt to join the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, we shall not be party to that decision. They will actually only be joining in their individual capacities. Hamwe na ũguo, President nĩ acokirie wĩra minista atano arĩa mararĩ ndundu-inĩ ya hau gabere, hamwe na warĩ nĩ Kipchumba Murkomen ũrĩa wamũrirwo ministry-inĩ ya mathako na mbeũ njĩthĩ, Rebecca Miano agĩtwarwo ministry-inĩ ya ũgendi na nyamũ cia gĩthaka, Salim Mvurya ministry-inĩ ya wonjoria, ũigithia na iganda, na Alfred Mutua agĩtwarwo ministry-inĩ ya ũruti wa wĩra. Aya makĩongerera harĩ ithabu rĩa minista angĩ atano arĩa merĩgĩte gũcokio wĩra itĩna-inĩ rĩa mbere kiumia gĩthiru. The responsibility of managing the affairs of the country vested in the cabinet, in the expanded cabinet, will require of us to work together. Stella Langat ũrĩa wamũrirwo ministry-inĩ ya gender na ũndũire norĩo rĩtwa rĩrĩa rĩonekanire rĩgeni kũrĩ andũ 10 arĩa mamũrirwo ũmũthĩ. Nakĩo gĩturwa kĩa mũnene wa watho gĩikarĩte kĩrĩ oro ũtheri thutha wa President Ruto gũcenjia Miano ũrĩa ũrahetwo gĩturwa kĩu hau gabere. I know and I understand acutely the huge expectation of the people of Kenya on me and this administration. And I equally understand that that responsibility can be made easier if we work together. Gĩcunjĩ kĩa 152 gĩa gatiba ya bũrũri kiugĩte atĩ ndundu ya minista ĩbatiĩ gũkorwo na president, mũnini wake, mũnene wa watho na minista matanyihĩire 14 no matakĩrĩtie 22, na kũringithania na minista 20 arĩa president amũrĩte gũkinyĩria rĩu, kũrĩ na mĩeke ĩngĩ ĩrĩ ĩtigarĩte ya minista na ũmwe wa mũnene wa watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na harĩ maminista arĩa angĩ, President William Ruto endekithĩtie ndundu-inĩ yake ya maminista ũmũthĩ, nao nĩ atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM Hassan Joho na Wycliffe Oparanya arĩ o anini a mũtongoria wa kĩama gĩkĩ. John Mbadi nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ, nake Opiyo Wandayi arĩ we mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri. Rĩrĩ nĩ itua rĩrarurumũra ciũria ciĩgiĩ rũciũ rwa kĩama gĩkĩ ta mũng'ethanĩro. Rĩrĩ mĩario ya Raila Odinga na ya atongoria angĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩana hoka nĩ gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza. Ona gũkĩrĩ ũguo, President Ruto ndanamũra mũndũ o wothe ndundu-inĩ ĩno kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee kana Wiper. Ndeto ĩno hihi ĩgĩkĩra mũhũri mwatũko ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩkana ũrĩho ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Kuma rĩrĩa President William Ruto anĩrĩire mũbango wa kũmba thirikari ya hamwe na ũhotekeku wa gũkuruhania mwena wa mũng'ethanĩro, njatũkano nĩ yonekanĩte gatagatĩ ka atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM na ngwatanĩro ya Azimio, amwe makĩnyita mbaru methugunda ma kũingĩra thirikari-inĩ na arĩa angĩ makĩregana na rĩciria rĩrĩ. Karibuni. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga akoretwo agĩcenjia mũrũgamo wake mahinda kwa mahinda igũrũ rĩgiĩ kũrutithania wĩra na thirikari, no thutha wa President Ruto kwendekithia maminista na kuma kĩama-inĩ kĩa ODM ndundu-inĩ yake ya maminista, gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩiganu kĩa harĩa Odinga arũgamĩire. Arĩa othe mendekithĩtio nĩ atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM John Mbadi akĩendekithio ta minista wa kĩgĩna, ũrĩa warĩ gavana wa Mombatha na nĩ ũmwe wa Munini wa mutongoria wa ODM Ali Hassan Joho akiamurwo ta minista wa wenji wa mahiga ma goro na utonga wa maĩ-inĩ. Wycliffe Oparanya ũrĩa onake no munini wa mutongoria wa kĩama kĩa ODM akĩendekithio ta minista wa Society, nake mutongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri na nowe mũmbunge wa Ugunya Opiyo Wandayi akĩendekithio ta minista wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga na maguta. Rĩu kĩũria na nganja ikĩyumĩria cia ũritũ ũrĩa kĩama gĩkĩ gĩgũkorwo naguo ta kĩama kĩa mũng'ethanĩro. Aya arĩa atongoria makoretwo momĩtie kĩongo matingĩgerereria kwĩnyitithania na thirikari. Mimi Hassan Joho nikitaka kuongea, mimi I don't even dream of engaging with them. Ati huyu akitaka aje aongee sijui na mimi niongee na Ruto nini? Mimi nikamtafute atanipa nini? Wilbaro. Nilipeleka wilbaro mimi la kimtaani la kucheza nalo zamani. Nona ndeto ĩno ĩgĩkinyanagĩrio, atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ matikoretwo makĩaria rũmwe ciĩgiĩ ũkuruhania wa amemba kĩama gĩkĩ ndundu-inĩ ya maminista. Mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Edwin Sifuna mũthenya wa ira akĩrekereria ndũmĩrĩri ya kĩama ya kwĩyeherania na igeria o rĩothe rĩa kũmba thirikari ya ũrũmwe, naho ararutĩra mũkana amemba a ODM kwaga gwĩtĩkĩra kwamũrwo iturwa-inĩ thirikari-inĩ arĩ nĩ hamwe na ndundu ya aminista. Gavana wa Siaya James Orengo agĩkĩra ũritũ mĩario ĩno, no na gũkĩrĩ ũguo mĩrũgamo ĩno nĩ ĩramenereirio nĩ ambunge amwe a ODM arĩ nĩ hamwe na mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma. The government of Kenya belongs to all of us. And Honorable Speaker, we met as ODM and we resolved so. I'm saying this because I don't want some confusion I've seen circulating. Somebody writing saying, if members of the ODM party are appointed to government, they are going on their own. We met and resolved so. Harĩ marĩtwa marĩa president anĩrĩirie ũmũthĩ, gũtinonekana marĩtwa kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee kana Wiper. Ici arĩ ciama atongoria acio makoretwo manyitĩrĩire mĩrũgamo yao ya kwaga kũhe kanya methugunda ma kũrutithania wĩra na thirikari. Maumĩrĩra ma ũmũthĩ magĩthingithia makĩria ũrũmwe wa ciama iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio na hihi gwĩkĩra mũhũri kĩambĩrĩria kĩa mũthia wa ngwatanĩro ĩno. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Twĩtĩkĩrie tũhũmũkie oro hanini, twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Furahia na Star Times. Enjoy our amazing channels with the best dramas and telenovelas daily. Discover your love language. Will you marry me? Words of affirmation. I'm sure I like you because you're unlike everyone. You are my baby. Quality time. Life isn't worth living without you. Receiving gifts. Thank you. Acts of service. And physical touch to build a love that lasts. Furahia na Star Times. Buy the DTH decoder for only 2,999 shillings and top up 200 shillings to enjoy unlimited entertainment on the Smart Bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Maundu maikaraga magĩcenjagio ũtukũ na mũthenya, na ũrĩmi nĩ ũcenjetie ũgatuĩka digital, irio igacenjia na andũ magathiĩ na mbere na gũtherema o hamwe na bũrũri, na nĩkĩo tũragwĩta ũke ũmenye ũrĩmi mwerũ nĩgetha tũgĩkũrie bũrũri witũ, tũhũnie bũrũri. Gũkũ wa Mbogo ATC Farm nĩ tũragwĩtĩra monanio manene mũno ma ũrĩmi magakorwo tarĩki 26 na 27 mweri ũyũ tũrĩ o gũkũ tũrĩ. Ũguo nĩ tũragwĩta ũkawĩyonere, ũkothome. Gũkũ kwĩna irio mĩthemba yothe, kwĩna warora thutha wakorora kwĩna kabici, kwĩna nyanya, kwĩna biribiri hoho, kwĩna ikwa, kwĩna itũngũrũ. Ndĩrakwĩra kwĩna irio mĩthemba mĩingĩ, mbembe. We nĩwe ũtokĩte ũke tũthome twĩ hamwe nĩgetha twacoka na mĩciĩ-inĩ rĩ, tũkũrie bũrũri witũ, tũkũrie mĩtũrĩre itũ, twĩgĩre kĩndũ ta arĩmi. Karibu sana na kuingira ni free. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra. Minista 11 arĩa mararĩ thirikari-inĩ ya Ruto mbere ya marũgamĩtio wĩra nĩ matigĩtwo heho-inĩ thutha wa president kwaga kũmahe mweke wa gũtungata thirikari-inĩ yake. Arĩ marĩtwa ma andũ arĩa endekithĩtie makorwo magĩthũrimwo na kũhĩtũkio nĩ mbunge mbere ya mehĩtithĩtio gũtuĩka ma minister. President akinyũkĩtie ikinya rĩrĩ kumana na ũrugarĩ ũrĩa ũrehetwo nĩ mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z arĩa makoretwo makĩrũrũngana magĩũkĩrĩra thirikari na kwendekithia wĩigĩrĩrĩki thirikari-inĩ, ũtongoria mwega, ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩa mũingĩ gatagatĩ ka mangĩ. Na thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩrĩra ikereka rĩa kerĩ rĩa andũ arĩa megũtungata ndundu-inĩ yake ya minista, rĩu mũingĩ kuma icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri nĩ ũheanĩte mawoni ngũrani, aingĩ ao makĩonekana kwaga kũiganĩra na matua maya. Ĩndĩ kũrĩ ona gĩkundi kĩnini kĩa andũ maugĩte mũtongoria wa bũrũri nĩ akinyanĩirie matua marĩa magĩrĩire. Reke tũigue mawoni maya kuma kaunti itiganĩte. Rĩu andũ acio nĩ maroneka ta matehota gũtungatĩra wa Kenya tondũ marĩ o kuo. Nĩ ta ũrĩa ũngĩruta mũndũ mũbute ũcoke aikare nja hanini ũcoke ũmũcokie o hau. Hihi gwĩ experience yagĩa ya gũtungatĩra wa Kenya? Tĩra list na we hĩndĩ ĩrĩa ũraririe juzi president ũraugire atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wothe wĩ above mĩaka 60 agĩrĩirwo kũritaya. Twarora list yaku ĩrĩa ũtũrutĩire rĩu in total rĩ, 3/4 ya andũ arĩa wanĩrĩire othe mena mĩaka 60 kwambata. Karĩ mĩario yaku president ũrakĩrĩaga, ũratwĩrire wega nĩ ũthikagĩrĩria, twarie nĩ ũgũtũigua na tũraria na tũrakwĩra andũ arĩa wagĩrĩire kweheria. O arĩa twakwĩra weherie rĩ, tũrona ũmanĩrĩire macoke o wĩra. I don't think the government is responding to what we are raising per se, because we didn't actually inform the president to bring the same faces. What the president is currently doing is bringing the opposition into leadership so that the issues that are being raised cannot be raised anymore. He's actually weakening the opposition to make sure that there is nobody that is keeping the government under check. And this is a problem that we have. We've seen faces that the president is bringing, like Kipchumba Murkomen, for example, a face that was in the old cabinet that he actually sent home, but people have raised public issues against him. He's still brought back under different now ministry. What the president has done, I think, is in good taste. We believe in Raila Odinga, just like he mentioned the other day, that he believes in dialogue. He believes now in his age that we don't need to be fighting all these years. So if in his wisdom, he wants to support the president. Natoa kongole kwa Rais Ruto kwa kutuchagulia kiongozi wetu ambao ni Sultani, na sisi kama wakazi wa Pwani tunamwamini Sultani kuwa kazi hiyo anaiweza na yataiendesha vizuri. Na labda tu ni kutoa wasiwasi Mheshimiwa Rais, sisi kama wakazi wa Pwani sahihi tuko tayari na wewe, hatuna shida na wewe na tuko na imani na wewe, kwa sababu tunaamini kabisa tumejenga matumaini mapya yale tuliyokuwa nayo wakati ule wa Karisa Maitha. Walikuwa wamesema wataki Murkomen na amewapatia yeye ndiye akuwe CS wao sasa wa Youth and Sports. Mbona alifanya hivyo? Na shukuru kwa sababu aliturudishia waziri wetu Oliver Kipchumba Murkomen. Tunashukuru sana, tuko na furaha. Tunajua kuna wengine walifurahi siku yenye waziri Murkomen alifutwa kazi, lakini tunashukuru rais kwa sababu alirudisha. Na reke tũhũgũkĩre riboti ĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ. Andĩki a mohoro nĩ mathingatĩte honge cia thirikari itee wĩra wa andĩki a mohoro na makĩria borithi arĩa makuruhanĩtio na kũguraria andĩki a mohoro marĩ wĩra-inĩ wao. Andĩki a mohoro nĩ manyitanĩire guothe bũrũri-inĩ kũrĩa marũrũnganire magĩteta nĩ kũheo mĩkana Kwaga kũrĩhwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, gwata kwagĩrwo kĩene nĩ honge itiganĩte cia thirikari, maya arĩ mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ. Mwaura wa Ndung'u ena riboti ĩno. Mweri mũhĩtũku wetandatũ rĩrĩa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya gũkĩrĩra thirikari yambĩrĩirie, rĩkoretwo arĩ ihinda rĩa wĩrutĩri mũnene wa andĩki a mohoro gũtigĩrĩra makaya mao nĩ makinyĩra thirikari ona mũingĩ. No harĩ macio mothe, mũtũrĩre wa mwandĩki wa mohoro ũkoretwo ũrĩ wa ũcamba, kwĩgita ona wagagu memerekia-inĩ. Mũkayo wa andĩki ũmũthĩ wambĩrĩirie gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Andĩki a nyũmba itiganĩte cia mohoro marĩ na muoroto ũmwe wa kũmenyithia honge cia thirikari na mbunge atĩ kũna mwandĩki nĩ mũhotererie. Killings na sasa enough is enough. Tusipoongea, tusipopaza sauti zetu, venye tu tunasema watatuzoea, wataendelea kutuua, kutushoot na si haki. Kwa hiyo hatutaki kuonea tu ati tuone ni IPOA, DCI pekee wamejitokea. Rais mwenyewe akiweza pia apeane kauli yake. Alichokizungumza kule Bomet bila shaka si kitu ambacho tutasema tunakifurahia. Gutikoragwo na mathiga, tutikoragwo na miti ya macembe, gutire kindu ona kimwe tukoragwo tukuite. Ithuĩ wĩra witũ mũnene ũkoragwo wa kũmenyithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria ona bũrũri ũrĩ wothe marĩa mothe marabanĩka. Ithabu-inĩ rĩa andĩki a mohoro arĩa magurarĩte borithi nĩo ekwĩrwo anene. Andĩki na kayũ kamwe makiuga ihoto ciao kũringana na gĩcunjĩ kĩa 34 nĩ njagarare na to kwagararwo tu hamwe na mĩkana ya gwĩkĩrĩrwo mĩhĩnga nĩ ĩhĩrĩire. Media center ambayo inakuanga pale ndani ya bunge wametutoa, wametupeleka nje karibu umbali wa nusu kilomita moja na hatujafurahia. Ukiuliza tu mwandishi wa habari yote anafanya bunge imemkera sana. Uguo maundu maria mothe marikikagira bunge ri, andiki a mohoro ni guka mariukaga kwirwo handu ha kurumirira uria tutuire turumagirira. We do not want a situation where government goes without paying the media its dues. We want our rights and freedoms as enshrined under Article 34 of the Constitution to be respected, and that is why we are saying again, God tena. Rais William Ruto, why between our freedom you are passing around, do you hate us? Muthenya wa ira nyũmba imwe cia mohoro nĩ irahetwo mũkana wa kũmemerekia yuthi arĩa mararũrũnganaga, ũndũ ũyũ ũkĩoneka kũrongoreria gũcokia bũrũri wathani-inĩ wa Koigi ũterwo. Uhuru huo hawajatupa kwa 100%, bado wanaufinya kidogo. Naweza sema labda ni kwa 70% hivi ambayo tumepata uhuru. Kwa hiyo hii 30% watuachie tufanye kazi yetu. It's only professional that you let the National Police Service react on this, which already you presented to us in the petition. I think that's the professional way to go about it. Mĩhang'o yuma o ta ĩno kaunti-inĩ ingĩ, andĩki makĩyumĩria gũtetera wĩyathi wao ona motungata mangĩ megimaine na wandĩki. Ti tũrahoya magoti maitũ, andũ ta acio manyitwo atĩ nĩ mũborithi nĩ arathĩte mũndũ agatacũkĩrio makinya nĩgetha agatuĩka kĩonereria. Na niĩ nguga handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Nĩ ngatho mũno makĩria Mwaura wa Ndung'u nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega mũno mũno makĩria we wakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma mathaa maya. Ho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra, no thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamũca. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane.